Kameme TV. Mwiroreri wa television ya Kameme TV ni kahinda kage kega kahwaini wa muthenya wa umuthe tuma nawe mathaini ma thaa imwe na riu ni tuoka thaa ici thaa ithatu cia utuku wa muthenya wa umuthe ni undu wa ikereka ria mohoro ria thaa ithatu ria mutamburuko wa mohoro gihoka no githiete na mbere wega na gukenerera tabarira cia Kameme TV ihinda riri riu wa kahinda ka ndagika 50 na kindu tugukorwo tugikurehera maria matinda makihanika kona citiganite cia bururi wa Kenya no mbere ndaya reke tobe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mutamburuko-ini witu wa mohoro. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kwendia kioneki giake kaunti-ini ya Isiolo guku nake munini wa President William Ruto akiamba hema mwena wa Gicua-ini thiko ya keri. Thibitari munene wa Kenyatta University kuruguria ceceni ya mwanya ya gwika uthuthuria o undu umwe na kurigita murimo wa cancer. Thirikari kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 1.2 kwambiriria tabarira citiganite cia urimi wa mai kaunti-ini ya Nyandarua. Na family mwe kuma Embu kwenda uthuthuria baranginyo tabanio niguo kumenya no oragire mwana wa ukuru wa miaka 25 kiambiriria gia kiumia giki. Mau no matemotu kiondo giakwa kia mutamburuko wa mohoro hwaini wa muthenya wa umuthe kina mohoro maingi na nigetha tukirikireria ni ugukorwo ithiranitie uria gwatinda gukihanika kona ciothe cia bururi wa Kenya na unumirire kuhitukira Gichimu Joseph kure ni gwa Facebook horo undu umwe na Kameme TV Kenya na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 121182 ni namba itu ya ethemethi muthenya wa Jumamothi wiraga gutikoragwo maundu maingi hunjiraga watinda atia na weekend yaku iragutwarithia na njira iriku Mwathiri na njira ya ciiko uria tugukorwo tugiteithania nake ni wagaki wa muthoni kwoguo ndire waika thiini wa studio. Tukemberiria na mohoro maitu ni ati arwaru murimo wa cancer guku bururi-ini riu matire fataraga guthie mabururi ma nanja kwamukira urigitani na une thutha wa thibitari munene wa Kenyatta University kuruguria ceceni iria kana ceceni iria iri na machini cia kiriu cia guthima na kurigita murimo wa cancer. Akiaria hingo ya kuruguria ceceni ino mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Kenyatta augite ati thirikari yake ni hotorete wega kurehe motungata mari na marehi ma gikiro gia thi muno makiria ma urigitani kuri muingi oro undu umwe na kunyihanyihia namba ya ikuo cia andu aria marwaraga murimo uyu wa cancer. Mwandiki witu Gathoni wa Ng'ang'a no uratwambiriria na riboti ino. Bururi wa Kenya niguo wa mbere gitaro-ini kia Afrika ya irathiro gukorwo na mashini ya kiriu ya kurigita murimo wa cancer iria irugoririo muthe ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta thibitari-ini wa Kenyatta University kaunti-ini ya Kiambu. My distinct honor and privilege to declare the Integrated Molecular Imaging Center and the Integrated Molecular Imaging Center Hospitality and Accommodation Center officially opened. Uthuthuria wa ica ikuhi wonanitie ati andu 28,000 nio monekanaga gukorwo marwarite murimu uyu o mwaka guku andu 22,000 magikua thutha wa guthinikanio ni murimu uyu. Projections show that the burden of this disease will grow by approximately 85% by the year 2030 unless we as a government
take bold steps to address the challenges related to this disease. President ni athing'ĩrĩirie mũingĩ kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango wa NHIF ũrĩa ũkũmahotithia kwamũkĩra motungata mena marĩhi mabacĩrĩre ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ na arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia thabarĩ cia arwaru nginyanagia mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha motungata maya. 6,451 cancer patients benefited from the NHIF oncology package in the financial year 2019-2020. Kũhanogwo President ni ugĩte ya Kenya mahũthagĩra makĩria ma bilioni 10 o mwaka gũthiĩ gwetha motungata maya nja wa bũrũri, akĩongerera kuuga atĩ ti mũrwaru o wothe wĩna ũhoti wa kwĩrĩhĩra motungata maya nja wa bũrũri, na ũguo thirikari yake ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ igacĩrithĩtie motungata maya na njĩra ĩgwete. Cancer diagnosis is delayed or inaccessible, there is not only a chance of survival, but also increased complications in treatment, leading to increased cost of care. Agĩtũgĩria itacũkia rĩrĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe nĩ ugĩte rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ rita rĩa mbere kũrĩa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩhotaga gũtũma arwaru a mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa mũingĩ kwamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ makĩhũthĩra macini ĩno. This is the first time in our history when public hospitals are now better than private hospitals. Oho Kagwe nĩ ugĩte ministry yake nĩ kũnyitanĩra na thirikari cia counties nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma ũrigitani wa mũrimũ ũyũ nĩ makinyanĩra county-inĩ ciothe. We will charge Kenyans and other people in this region at a cost that is equal to or less than that of India. Ũrugũria ũyũ ũkĩte kũgacĩrithia motungata ma gĩkĩro kĩnene ma ũrigitani na arĩ njĩra ĩmwe ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri rungu rwa mũbango wa Universal Health Coverage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Riboti njega na ya ũgima wa mwĩrĩ hau. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩire makĩria ma mathikũ ta 10,000 na arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Kamae hakuhĩ na University wa Kenyatta atĩ nĩ makũheo taito ciao na nĩgetha kũnina ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ kao na University wa KU. Mũtongoria wa bũrũri nĩ augire atĩ mĩhang'o ĩno kana ĩgũkorwo ĩkĩhanĩka mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ gũkũ mathikũ ta aya magĩcokia ngatho na njĩra nene na nĩ kũmateithĩrĩria. Mathiũ Ndung'u ena riboti ĩno na njĩra ndaya. Muthia utheri-inĩ muoneku kũrĩ aikari makĩria ma 10,000 ya gĩcagi gĩa Kamae gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwĩrĩra thikũ ta gĩcagi kĩu taito cia mĩgũnda yao gũgĩkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Nĩguo kũnina ngucanio cia aikari a gĩcagi gĩkĩ na University ya KU, mũtongoria wa bũrũri onanĩtie mĩto yake hakuhe mathikũ ta aya ũikaro icera-inĩ rĩake gũkũ rĩkĩnina wagagu wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa aikari makoragwo naguo makĩnyamario nĩ ikundi itiganĩte iria ciugaga mĩgũnda ũyũ wa makĩria ma ĩka 100 nĩ wao. Mena wetereri munene aikari a gĩcagi gĩa Kamae metereire mũtongoria wa bũrũri nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ nene ya KU kũrĩa agwĩkinyĩtie kũhingũra rũhonge rwa kĩrĩu rwa kũrigita mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Mathikũ ta aya nĩ makeneire ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri kũmahe taito cia mĩgũnda yao makiuga matironaga toro nĩ gwĩtigĩra kũmomorerwo nyũmba ciao, mwĩhoko wao wa kuonjoreria mĩgũnda-inĩ ĩno rĩu ũkĩrĩgĩrĩrwo kũrirũka. Mũno Ngai amũrathime na muongerere matukũ marĩa ndĩnamo maingĩ. Twahoete mũno tũkũhoya Ngai atũigue tha na tũngeithie mwĩhokeku rĩ nĩ igwĩte maya maitũ tondũ mũthamaki nĩ atwĩra Dithemba nĩ ũtũhete itondu ũguo tũrĩa tũracoka igatho tondũ ametagĩra Ngai maticonoka. Tucokerie Uhuru ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kĩrĩro gitũ na kũiga kĩrĩko tondũ mũgũnda wa Kamae ti andũ mekorire kuo, maheirwo nĩ president wa mbere Kenyatta magĩũka Moi nake akĩongerera anake.
Ngĩribotera Kameme TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kamae mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kiambu na Nairobi. Niĩ njĩtagwo Matthew Ndung'u. Mũriũ wa Ndung'u na riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere tũingĩrĩre ũteti na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga auma na ihinda rĩritũ rĩa kũhoreria mũingĩ wa kaunti ya Isiolo nĩguo wĩtĩkĩre kwarĩrio nĩ gavana Mohamed Kuti ũrĩa ũkũnyitĩte Odinga ũgeni. Gĩcanjama kĩyumĩririe hingo ĩrĩa gavana Kuti okĩrire kwarĩria mũingĩ no acemania na ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ makĩhinyĩrĩria atĩ aikare thĩ na ndakamarĩrie ona hanini. Gĩtawa wa Njikũ na riboti ĩno. Kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũmũthĩ atinda Mũriũngo kaunti-inĩ ya Isiolo akĩenderia aikari a kaunti ĩno kĩoneki gĩake wona thurwo ta president wa gatano. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka aikari na gavana wao Mohamed Kuti nĩ yumĩririe rĩrĩa aikari amwe arĩa mauma na marũrũ maregire Kuti arĩrie mũingĩ ona thengia wa Odinga kũgeria kũmahoreria. Thutha wa gĩcanjama gĩkĩ Odinga nĩ athire na mbere na kũheana kĩoneki gĩake kũrĩa eranĩire kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Sasa mimi nahubiri mambo ya U5 U's. Ya kwanza inaitwa utu, ya pili inaitwa undugu, ya tatu inaitwa umoja, ya nne ni usawa, ya tano ni uzalishaji. Odinga nĩ oririe aikari a Isiolo kũmũnyita mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte akĩmerĩra gũcenjia mĩtũrĩre yao na a Kenya hĩndĩ ya ũtongoria wake. Hapa Isiolo vile vile tunajenga special economic zone pale ambapo viwanda vinajenga humu ndani na vijana wanapata kazi sawasawa, kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mwena-inĩ wao atongoria a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri matongoretio nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani nĩ mahũrĩire ndebe kĩama kĩao kĩa UPIA. Kila jamii ambaye hawana mapato watakuwa wanapata shilingi 6,000 kila mwezi. Kuna yale mabarabara tulikuwa tumepanga zamani na Kibaki. Hii sasa ya kutoka hapa Isiolo kuelekea Modogashi kuingia Wajir kwenda mpaka Mandera itaanza ndani ya mwezi moja. Atongoria kuma icigo citiganĩte arĩa mekumĩte Odinga thutha hamwe na gavana wa Nakuru Ricky Nyanjui, gavana wa Laikipia Nderitu Mũrĩithi gatagatĩ ka angĩ nĩ moigĩte Odinga nĩwe mũtongoria ũrĩa bũrũri ũrenda. Utu, ndugu, umoja, usawa, uzalishaji. Sasa rege tuliweka kando kidogo, nikasema sasa let us get together and feel all right. Ngĩribotera Kameme TV njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya tũrĩ ciĩgiĩ ũteti nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ areire aikaria mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ na mũbango wa kũmba thirikari ĩkuruhanĩtie a Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri atarĩ gũthutũkania kaunti ĩmwe kana kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Akĩaria hingo ya icera rĩake rĩa thikũ ya gatatũ icera rĩake kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, Ruto nĩ oigĩte atĩ mũbango wake wa kambĩini nĩ kũnyitĩrĩra a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ na kũmambatĩria nginyagia ngathĩ ĩngĩ ya mũtũrĩre, na akiuga atĩ thirikari yake gakorwo na ũhoti wa kũrehe hamwe a Kenya othe na kũmateithĩrĩria gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Thikũ ya gatatũ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto mwerekeirie nginya kaunti ya Mombatha kũrĩa atuĩkanĩirie icigo itiganĩte cia kaunti ĩno hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya mũingĩ akĩgeria kũmatha ũnyiti mbaru mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkomba thirikari ĩkuruhanĩtie ya Kenya kuma ituri ciothe cia bũrũri hatarĩ gũthutũkania na mĩthingio yothe ya kĩndũrĩrĩ ona kana kĩrathi kĩao mũtũrĩre-inĩ. Tutaweka sera ya usawa, kila Mkenya ahesabike kama ni Mkenya, pasipo na madharau, pasipo na kiburi, pasipo na watu kutengwa na pasipo na mambo ambayo inatugawanya kama Wakenya. Gũkũ Ruto agĩkuruhania gĩkundi kĩa atongoria ngwatanĩro ya ũkata gũkorwo magĩte mwerekera wa ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ gũtũũra mamũbangagĩra ũrĩa mekũmũrũgamia kumana na gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte,
no akahinyĩrĩria we arĩ na mũbango wa kũng'ethanĩra nao makĩria kũhĩtũkĩra kwĩmathĩra kura cia gĩthurano kĩnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri handũ wa Roma. Ati priority ni kubadilisha katiba, wagawane vyeo, wagawane mamlaka. Lakini tunawaambia safari hii tumejipanga, tutakutana na nyinyi. Kwa sababu Kenya hii haitakuwa Kenya ya watu wachache. Kenya hii itakuwa Kenya yetu sisi wote na wapende wa Kenya. Ruto agĩthiĩ na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wake wa kambĩini wa kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ gwĩkũria kĩwonjoria na kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩahinyĩrĩirie na noyo njĩra hũthũ ya gũkinyanĩria ũigananu bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Kenya ikĩro itiganĩte bũrũri-inĩ. Tuwaonyeshe hawa ya kwamba Kenya yenye inaunganisha Wakenya wote inawezekana. Na Kenya yenye kila mtu anaheshimika inawezekana. Na ndio tunasema tutaanza na sio kubadilisha katiba, tutabadilisha uchumi. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie hĩndĩ icera rĩrĩ nĩ mathingatire mũingĩ wa Mombatha kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na namba nene nĩguo gũkagĩa na mweke wa gũthurana mwaka ũkĩte kũrĩa mamathingatire kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA arĩ kĩo matanyĩte gũkahũthĩra gwetha ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Imefika wakati kama wana Mombasa ama wana Mvita kuamua kwamba hatutaki tena propaganda. Wale ambao wamebaka demokrasia, wale ambao wameharibu mji wetu, tunataka kuambia chuma chao kimotoni. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mũra, Wagunya. Rorori wa Kameme TV tobe tuikirie ro hanini na mutamburuko wa mohoro ni uguthie na mbere kahinda gatari kuraya ni ngatho ni undu wa we uranyandikira ndugathie kuraihu. Dhahabu Land Limited ni maragwitira brotisha 50/100 iria ire kodo developed na kuhoreru mwena wa Nanyuki. Brotishi shire farafaraini ya guthie Endana dakika 15 tu kuma Nanyuki town. Urenderio 200,000 wagura cash kana 250 warihana installment kuri urariha deposit ya 70,000 icio ingĩ urihio kahora. Uhoro makiria hura thimu kana wandike WhatsApp namba ni 0707 177 177. Dok, suchapia story. Wasi, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeje na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopap kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai, lakini na betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Manze, Dante sasa? Empress mambo. Umeshindaje? Mimi nimeshinda tu fresh. Leo nadai mtura mbaya. Buda boss. Hey, Ricky. Si wewe, si huyu. Si huyu. Wewe si unachezanga loto? Kabisa. Kabisa eh? Basi wewe ni shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1,000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Gichimu kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Gichimu akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Pata chapa teketeke na tatua tatu. Inganisha nambari zako tatu za bahati na kwa dakika 30 zijazo ushinde shilingi 30,000 na guaranteed chapa bonus ya shilingi 10,000. Utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Ujishindie hadi shilingi nusu milioni na zawadi zinginezo. Ingia M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Ushinde chapa teketeke. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Negatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkũrehera ũrĩa twatinda tũgĩgũthagathagira mũthenya wa ũmũthĩ wĩkũ na kũhana atĩa weekend yaku ĩhana atĩa. Tukithie na mbere na mohoro maitu ni ati mutongoria wa kiama gia TSP uria wikaine ta Mwangi wa Kiunjuri riu ni ugite ati mundu oro wothe uranyotera kura cia Mount Kenya no muhaka erire ikaria guku ati ni ageka mogaruruku ma gigatiba ihinda-ini ria thikũ igana rĩmwe wona ayukia wathani wa bũrũri wa Kenya. Mwangi wa Kiunjuri hekwaragia muthenya wa ũmũthĩ hingo ya igongona ria mathiko mwena wa Embu na kuria ugire ati gitero gia gatagati wa bũrũri no kigunikire angikorwo kigina ni gigukorwo gikigayanwo kuri uria kwagĩrĩire, akiuga ati ni eguthie na mbere na kwaranĩria na atongoria aria angĩ na mundu wothe uroka Mount Kenya no nginya erire ikaria Mount Kenya niki makona thutha wa kumucagura. Our people, we have been underrepresented since independence. Na tunasema, if you want our vote, you must assure us that there will be equality of vote. One man, one vote, one shilling. Lazima utuhakikishie tutaasha kuvurugwa vile tunauliwa na Laikipia saa hii. Kuna serikali na Laikipia bado tunauliwa. Ati wale watu wako na machapa Rift Valley, wale wako na machapa Kajiado, wale wako na machapa Mpeketoni, hawalali vizuri kwa sababu ya insecurity. Gotire moishi wa Mereo na moishi wa Kwacho. Gotire Ravai na Hatha, wothe no ushinaga. Gotire kirega kire ngare gitari ya Gomburi na kira kire itire kire ya Gomburi. Na ila wao dika nitumuwe nitwe William Samoei Ruto. Oere gutire muruto history yake. Hatire ugiuka hatuhenie ni autwatha ya ukiro uri ungi. Mwathie gucagura murore wega. Akorwo Ruto muracagura ambia atwire indo citũ ciĩkũ. Akorwo ni Ruto ne Raila Odinga tũgũcagura atwĩrĩre indo citũ. Ona Ruto moririe mwathani atĩrĩrĩ, ithuĩ twatigire indo citũ na andũ aitũ rĩ, tukayoge kana tuorĩrie. Mũthi mũikie kura, no mũtikanaikie kura, mũruge ngima ĩgakawagĩa mũtu, mũrerage ĩna mũtu na nĩnyuĩ mwathongire ngima. Aya nakorwo ni nanyita thimo icio ciothe no ndanyita kaundu. Mutongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta ni atongoretie kuhingũrwo gwa thibitari wa mbirarũ na uria ũgũkorwo gĩteithĩrĩria na njĩra nene harĩ uheani wa ũrigitani kũrĩ maabitha a mbirarũ na mũno makĩria maabitha a mbirarũ horo ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao. Thibitari ũyũ ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa kambĩ ya mbirarũ ya Kahawa na wa gĩkĩro kĩa level 4 na ũrĩ na ũhoti wa gũkomwo nĩ arwaru 150. Batĩrũ wa Mwangi niwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ni ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mbirarũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kahawa. Ũmũthĩ muoroto mũnene arĩ gũtigĩrĩra maabitha mbirarũ nĩ marorwo harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mambura-inĩ maya President Kenyatta nĩ atongoretie kũhingũrwo gwa thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũkomwo nĩ arwaru 150. Are establishing regional health facilities in Nairobi, the one I have just opened,
Isiolo, which I shall be opening soon, as well as Eldoret, which is also coming up. Kuringana na president, thibitari uyu ni umwe wa maundu maria thirikari irongoreirie makiria na itanya ria kunyitirira maabitha mbiraru ona riria mari wira-ini wao wa kugitira bururi. Offering supportive health services to our forces and their dependents. We are also in the process of upgrading Forces Memorial to a level 5, as well as the development of a new level 6 hospital in Kabete. Thibitari uyu no riteithagiriria kuheana motungata ma urigitani kuri muingi indi no riria mundu athirirwo guthie kuo okuma thibitari ingi akibatara motungata ma mwanya. Kawi na hali kadhalika waziri mutongoria wa bururi ni watugiritie maabitha mbiraru undu mwe na andu a family ciao akigweta wira wao ta wa kwirutira na ngoro imwe undu uria matabanagia na wendo munene kuri bururi wao. I would like to thank the families of our defense forces for their unwavering support. This continent and beyond, you are a point of pride and a role model for other militaries. You are both inside and beyond our borders celebrated for your professionalism and your diligence. Riri ni rita ria 10 gukungwira muthi uyu guku bururi-ini undu ria wambiriire gukungwirwo kuma mwaka wa 2011 uria niguo mwaka uria mbiraru cia Kenya ciingirire bururi-ini wa Somalia rungu rwa mubango wa Operation Linda Nchi. That the contribution of Kenya in the region in terms of resolution of conflicts quantified to the dollar has no match either in the African Union or the UN peace support operations. Over the 10 years period, Your Excellency, KDF has learned many lessons that have strengthened our resilience as a force and contributes to doctrinal shifts. Hadini ya Kameme TV ritwa ni Bataru. Bataru Morio wa Mwangi na riboti eo ya muthenya wa mbiraru na kuhingurwo kwa thibitari kuria kambi ya Kahawa. Muingi thiini wa matura matiganite wa ndini ya Kanjuire gicigo-ini kia Olukarau kuria ni gwitu kaunti-ini ya Nyandarua ni maugite ati matikoretwo makiona umithio wa wira na one kumana na guthukanga gwa barabara mwena ucio. Ta uria mwandiki witu Francis Mwangi wa wira aratutariria ni ati aikari ningi ni matetete ni undu wa kwaga gutambirio thitima na kuria moretie atongoria kuma gicigo giki makorwo makimaririkana na kumaninira mitangiko iria makoretwo makigerera gwa kahinda karaya. Matura-ini maya ma Kanjuire ni mamwe ma maria makoragwo na tiri munoru na uguo gukinyaniria buthi wa magetha maingi ndio na thengia wa uguo arimi hamwe na onjoria no hathara makoragwo magitara gitumi kinene ari guthuka gwa barabara. Jenga wa Mwangi uria ni muhuri biacara tauni-ini ino ya Kanjuire aroiga guko wira ndurutikaga na njira iria yagereire kumana na ndoro nyingi na mato kugura indo kuma na nja makahuthira mbeca nyingi ona makiria undu uria ucungagiriria biacara kwaga gwika wega guku. Rori yoka no irugomire kihingo-ini gia cukuru tondu ndingihota kuingiria mirigo town center. Ungirora town center ino itu bara ya ciacio gutire bara njega ni tondu ndoro ringi mahiga me bara-ini uguo ukora ringi mirigo yaigirwo hanene gukabidika mundu wa nduthi oe mirigo eyo atware akariha mundu ucio wa nduka akariha na ni handu angikinyeirio murigo ucio. Atwarithia ngari na nduthi maroiga gutitukaga itathukite undu uria macakaite na njira nene kuona mationaga umithio munene wira-ini wao. Mundu angirwara guku no akuanirwo tondu ona ngari kuingira guku ni thina ndingiingira guku no tuingiririe ngari iria ci 4 wheelu na 4 wheelu guku tuonaga gazuzuki kamwe na ringi gathiite thabari ya kuraya gatingi gutire ngari ingi ingira indo cito ciarehwo bei ya ukinya indo guku ni atuma tuthire cukari ri thaiciro ima igana ria 30 mutu indo ciothe ciongereirwo bei. Aikari aya ningi no matetete kwaga gutambirio hinya wa thitima makiuga undu uyu ni utumite itura riao gucoka na thutha na gikiro kinene. Stori ya Kanjuire ya thina wa thitima twinayo kuma kiambiriria thitima cia kinya kwa Armstrong twacionagira kwa Armstrong
cikiambata igikinya gwa itonga iria ciakire na hinya umuthi uyu itura riri turi turugamite ria Kanjuiri secondary area itagwo nyumba nini itura andu marageria kwa apply makandika maritwa magathi office no tutire tuona matokeo riu ri ona ugithie guo to no nduma therire ugugicemania na mundu agwike uru ona kana indo citu citire na security oko ni ng'ombe ta icio twina cio tutire na security ona ng'ombe yaku ingiuka yoyo ithie gukiri uguo muingi uyu urenda makorwo magitangikirwo mathina maya mothe ni atongoria aria mathurire niguo mone kana hihi itura riao ni rikugia na uthio mweru korwo barabara cia mwena uyu no ikorwo igithondekwo muingi wa guku roiga matura mao no makorwo magikora na gikiro kinene handu-ini ya Kameme TV kuma Kanjuiri thiini wa kaunti ya Nyandarua ni nani njitagwo Francis Mwangi wa wira thiko ciothe nani ngwiraga ngoragwo ndi wa kuria kaunti ya Nyandarua andu a Nyandarua muri okuo andu a Ngai aya tabe tuikirie oro ringi hanini turacokereria ihinda ritari kunene. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. Haya. Buda. Buda, come. Kuja. Wewe ni shujaa. Unajua mbona wewe ni shujaa? Wewe ni shujaa kwa sababu umecheza loto. Pia wewe unaweza kuwa shujaa. Changamka, cheza loto. Tuma kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza loto. Eneho haure utore netoririkanetwo Nima netoririkanetwo thutha kwendia matu paradise phase 1 phase 2 igeka leo turoguku phase 3 Broti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte. Maĩ gũkũ matu nĩbo. Naguo thogora rĩ. Tũtinangĩtie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor kana tuhorere thimu namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. na guku ni gwa Television ya Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithue na gwitikira gutucagura nigetha tukurehere mohoro ma muthenya uyu wa Jumamothi Super Saturday haria hothe uri gatho ni ndrona no uranyandikira na ndumiriri ni nyingi muno makiria no kwa ndagika ino twambe tuthie na mbere na mohoro maitu na tuthie nginya kuria Kirinyaga kuria arimi a kahua kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni makungũire wa mawatho merũ megie urimi wa kahua na maria meriga guthundurwo ni minister wa urimi guku bũrũri-inĩ Peter Munya makiuga ati ni megukorwo magiteithĩrĩria na kugacĩrithia urimi wa kahua mwena uyu gucokio kwa bodi ya kahua niyo coffee board orondo mwena kweherio gwa turia nime ni mamwe ma maundu maria arimi aya marerahira makiuga ati riu marima maria mothe mbeca ciroragira riu ni mathingĩtwo Wainainĩ wa Kĩarie na riboti ĩno makiria.
Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya kaunti gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya iria ihĩmbĩirie ũrĩmi wa kahũa na njĩra nene na gũkorwo kahũa kao gagĩka wega thoko-inĩ. No arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno makoretwo magĩkaya kumana na kũrĩra gwa kĩgĩna kĩao no kũrehwo kwa mawatho merũ ma kahũa marĩa mathurirwo nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya maya kũruta mũrĩmi irima-inĩ rĩa kĩnyarirĩko. Section ĩrĩa gũtũteithia mũno ya mawatho marĩa maratũhinyagĩrĩria mũno nĩ gũkorwo atĩ mũndũ nowe marketa nowe mira na nowe aratwenderia input koguo watho ũyũ no separatĩte. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi aya maugĩte wona mawatho maya mahĩtũkio nĩ megũkorwo makĩnyita itemi rĩnene gũcenjia mĩtũrĩre yao. Na thĩna mũno nĩ wa direct sales settlement atĩ twendia kahũa na thirikari gũtirĩ bandũ bangĩrĩronekera kahũa gakĩrĩmwa kuma thĩ nginya kaume mbia gũtirĩ mũndũ ũrona bau no rĩrĩa ikauma mbia atĩ nĩrĩo irathondekerwo kĩama gĩa kwamba gũciamũkĩra igacoka gũtuĩka nĩrĩo makagaga mbia icio. Arĩmi nĩ maiguithanĩirie atĩ thogora wa kahũa kao ndũgũcoka thĩ wa ciringi 100 kuona atĩ rĩu nĩ mahetwo rũtha rwa gũcagũra nũ gũthĩa kahũa kao na nũ gũcoka kwendia, amu hau kabere-inĩ arĩa marathĩaga kahũa no maratwaraga thoko-inĩ na ũguo mũrĩmi gũkungio wara. And try and encourage and we told Matthew what commodity fund means. Ma apply money from us. Me I'm from Kirinyaga and I should know who is applying what. Na no to tell you ma apply makiria mbeca mwake my shoes na kuria kahua. Either kuhanda wekera amini wekera thumu and more other inputs like fertilizers and the like and the chemicals. Harĩ kĩgĩna gĩa cherry fund kĩrĩa arĩmi magĩrĩire kwamũkĩra nĩguo gũtungata kahũa kao marauga matikĩonete, no mwena-inĩ wa arĩa marũgamĩire kĩgĩna gĩkĩ marauga arĩmi nĩo maregete kũgĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa maraheo na njoherera ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100. Ũboro wa cherry fund twarutirie kwĩrĩrwo tene no gũtikĩ mũrĩmi arĩ ona nginya ndururu rĩu tũkĩthondeka kahũa tũrabĩtũkĩra mathĩna maingĩ mũno tondũ rũna capital ya gũthondeka kahũa kau. Koguo no tũboe CS Munya thirikari yatwĩrĩra kaũndũ nĩ kabingage. Rĩu arĩmi aya nĩ mahoete mbunge kũhĩtũkia mawatho maya, nake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ekĩre kĩrore makĩhoya atĩ hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ no kiumia gĩũkĩte nĩ akarĩrĩria ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. In fact tũngĩgarũrĩra na tuone mawatho acu ma saino nĩ president nĩ megũtũteithia na mangĩaga gũtũteithia then we shall go back o barĩa twarĩ twĩre ambunge aitũ watho nũratũbinyĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gĩcagwo Wainaina wa Kĩarie. Kuma kũrĩa Kirinyaga tũthiĩ kwa Maina na nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha na ihoru gĩcagi-inĩ kĩa Maina kũrĩa nĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ thutha wa mwana wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 4 kũgũthwo na gũkua na aragũthirwo nĩ rori ya gũkua mahiga. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ rĩu mũingĩ wa gĩcagi gĩkĩ nĩ ũhoete makorwo magĩkĩrĩrwo mĩtũrũ ya kũnyihanyihia thibidi cia ngari na kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Kĩroko kĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya kũingĩra gĩcagi-inĩ gĩa Maina mwena wa Nyahururu nĩrĩo kĩũndũ gĩtakwĩrĩgĩrĩirwo kĩhanĩkire na kũrĩa mwana ũmwe akuire thutha wa kũgũthwo nĩ rori ya gũkua mahiga. Aikari arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka matarĩria atĩ rori ĩno ĩrĩa ĩgũkuĩte mahiga yagire kũnyita bureki hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ agũkĩraga bara na kũrĩa gũthirwo na gũkua hau hau. Kana kau nĩ kana kanini ka mĩaka 6 rori ĩno gũkuĩte mahiga ikumaga kware yoka yaringa kana handũ wa kũrũgama na nyihie anjĩrĩria kwaria wana. No ũndũ ũrĩa tũreyũria thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ atĩ rari ĩyo nĩ ĩkĩte accident ĩngĩ na ĩkoraga kana o area ĩno, na ngari ona wamĩrora thĩinĩ wa mĩthiĩre yayo nĩ ngari ĩtabatiĩ gũkorwo ĩtarĩ barabara tondũ wa mbere nĩ ngari ĩkũregete bureki na makaga wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩthondeka ngari ta mwene. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũiyũrĩtwo nĩ mathũgũta maingĩ nĩ ũtharĩkĩire ngari ĩno ĩndĩ mahorohio nĩ maabitha a borithi. Aikari aya makĩorota arĩa makire barabara ĩno kuona yekĩrirwo mĩtũrũ o mĩnini, ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngari hamwe na nduthi gũthiĩ na thibidi nene. Barabara ĩno ndĩrĩ bampu, gũkũ nĩ gĩcagi, kwĩna ciana, kwĩna kĩ, gũkũ nduthi ithiaga ũrĩa ikwenda, ngari nĩ taguo, o hau kana kau karingĩrwo noho twaringĩirwo kana kangĩ na kana kau no ga family ĩmwe. So barabara ĩno tũthikĩte ciana, ũyũ nĩ mwana wa gatatũ na rori ĩno noyo ĩringĩte kana no kau kangĩ karingĩtwo nĩ ngari. Nĩ tũrahoya tũhekĩrwo na bampu
nigetha speed icio irathie nginya nduthi ithiaga uria ikwenda tondu handu haha hatirĩ bump ona ĩmwe. Uguo nĩ tũrahoya thirikari ĩtwĩkĩrĩre bump na nigetha naguo ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ mahoete kĩhoto kĩa mwana ũyũ gũthingatithio na ndereba anyitĩkana na mahĩtia atacokerio makinya ma kĩwatho. Twĩna ruo twĩ ta aciari tũtirĩ tũrĩgĩaga ciana igatuĩka cia kũũrĩra hau. Ngari irorwo barabara-inĩ, ta rĩu ngari ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ barabara tondu nginya ti thondeke ndĩrĩ nĩ atĩa kana atĩa. Andũ arĩa thigari iria cia bara cianeo 50 makarekereria ngari na nĩ ngari nginya ĩtarĩ thondeke, nĩ ngari ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki, ngari ĩtarĩ nginya na mburĩki, ona mwene ndaramĩmenyerera. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũrĩkĩtie gũthamĩrio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyahururu, ndĩrĩ na borithi kuma gũkũ Nyahururu mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi bilioni 1.2 cia kũheana maĩ ma kũrĩma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na kũringana na minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Cecily Kariuki, tabarĩra ici ciothe cia maĩ itanyĩtwo kuongerera magetha ma arĩmi na ihinda-inĩ o rĩu gũkorwo cikĩmagitĩra, na ũũ nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Wanjiko arĩ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya maĩ ya Gĩtwe ya mũigana wa ciringi milioni 20 na ĩmwe mwena wa Magumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu, Kariuki nĩ araugire tabarĩra 7 cia maĩ kuma kũrĩ tabarĩra 11 nĩ cirĩkĩte na kwambĩrĩrio kũhũthĩrwo, nacio icio ingĩ no irathiĩ na mbere. Project ĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩmi 700 na nĩ project tũhũthĩrĩte milioni 22 kinya haha twakinyia project. Nĩongereire kuga tabarĩra ici itanyĩtwo kũhũra njeki itugĩ cia thirikari cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Tuge anja ya bũrũri ũhoro ũkoniĩ irio na nĩyo twĩtaga food security, ithabu rĩu rĩgakorwo nĩ rĩaihũra kũgerera njĩra ya ũrĩmi wa maĩ, na nĩkĩo nĩ ũrona Big Four agenda kana mĩbango ĩrĩa President Uhuru akoretwo nayo. Ũhoro wa ũrĩmi andũ makorwo mena irio cia kũrĩa nĩ ũkoretwo wĩ ũhoro ũramũtanga. Kũringana na Kariuki, imwe cia tabarĩra iria irathiĩ na mbere nĩ tabarĩra ya waki wa mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko wa Olkarao ũrĩa ũkũhũthĩra milioni 684 na ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene ya ũthii wa na mbere gĩtaro-inĩ kĩa Afrika nĩyo ADB. Twĩna mĩradi gũkũ kaunti 7 ĩrĩa tũrĩkĩtie na tũgakorwo nĩ tũhete aikari a matũra ngũrani, na tũrĩ oho twĩna mĩradi 11 ĩrĩa ĩrĩo tũtirĩkĩtie no wĩra wĩ stage ngũrani. Tabarĩra ĩno ya Gĩtwe ĩtanyĩtwo kũguna bamĩrĩ 700 na iria itahotaga kũgomania imera 3 ũrĩmi-inĩ wao. Rĩrĩa gũtarĩ mbura nĩ makoretwo atĩ matirahota kũrĩma ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrĩma. Ũguo na maĩ na mũradi ũyũ rĩu nĩ megũkorwo makĩrĩma imero 3 na makorwo atĩ nĩ maracokia mbeca. Nĩongereire kuga thirikari nĩ ĩharĩirie gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia kĩrĩu cia ũrĩmi nĩguo mongerere magetha mao. No twende makorwo mena ujuzi na nĩ tũgũcoka tũmanyite tũmathomithie makorwo mena ujuzi atĩ to mũhaka makarĩma makendia haha soko mpya kana makendia Nairobi, no manyitane ta gĩkundi na magakorwo nĩ maratwara kĩrĩa marĩma thoko cia kũnene. Mwena-inĩ wa aikari nao nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno makiuga yũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ta gwĩtwarĩra Nairobi tutware Mombasa kana Gĩthumo kuma twĩraga nĩkuo mareka atĩ maratwara. Ningĩ ona tũngĩkĩona kũndũ tũgũgĩtwara nja ya bũrũri-rĩ na tũkĩnyitwo guoko-rĩ akĩrĩguo tũngĩenda mũno. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra njĩtagwo Wanjiko. Haya, riboti ĩyo ya Wanjiko nĩ muona Nyandarua na kwĩna maũndũ moru bado kũrĩ na maũndũ mega. Hau ĩyo nĩ ndeto njega. Tũikĩrie oro rĩngĩ mũrĩrĩ wa Kameme TV ndũgathiĩ kũraya, ndirĩ ndĩrarĩkania nawe tondũ mohoro no maingĩ gũkũ gwa Karavation ĩrĩa wendete. Dok, sichapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndira mtaani.
Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop up kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa maya alitokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Nimekuletea zawadi. Hii mkate inaitwa Broadway's 50-50. Inanukia poa. It's a mixture of brown and white flour. Jibonde V50 with the tastiest bread in town, with less sugar, enriched with essential fibers and nutrients, and packed with energy. Finally, mimi na ile long, hollow, tasteless banana bread. Exactly! Broadway's 50-50, the best of both worlds. Hey, Shosho, anajibona V50. Broadway's, baked with heart since 1958. Ni uri werireria kugura broti mwena wa Thika. Lesedi Developers Limited ni maragwitira broti mwena wa Marafa Thika, kilomita 4.5 kuma Thika Super Highway wigireire exit 16. Goko broti urenderio na thogora mwega fio wa 550. Goko gutiri kindu gutari, mathukuru, mathibitari, shopping center na teri ni red soil. Na njira nguhi broti cie kundu gukurite kwina mai na thitima no giteri we sawa na fara ni njega. Lesedi ni magwitikagiria kuriha deposit balance ukarehana mieri 12. Kuona mugunda ni o muthenya hatari marihi. Uhoro makiria tucerere Thika Town, Thika Bazaar Plaza second floor. Ko book site visit andika kiugo Thika utume kuri 23934. Eni andika kiugo Thika utume kuri 23934 na ni ukuhurirwo ni Lesedi. Securing your future na Lesedi. Twacokereria nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũmũthĩ na mohoro ma thaa 3 mũtambũrũko wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere tũcokererie na kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa famĩlĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Embu rĩu nĩ marahoya rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũtabania ũthuthuria Baranginyo nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwendwa wao ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 25. Kũrerĩkana Newton Mugendi na ũrĩa ũroĩkaine mũno ta MC Newton akorirwo akĩringwo na kĩndũ gĩtuhu thĩinĩ wa mũtwe wake mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 11 nĩ andũ matoĩkaine na agĩcoka gũkua mũthenya wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Kuringana na mutumia wake uria ramenyekana ta Sakina Wanjiku, muthuri wake aumire muciĩ mathari ma ivua yathiĩte kuona mũratawe uria wakoretwo akimuceria mathari ma muthenya na thimu. So after kukuja alirudi around 7, akakuja akakula sapa, akaniambia anaenda kunyolewa juu kuna job alikuwa araukie na angetaka kwenda hivyo. Akaniambia nimfikishe hapo nje, tukatoka na yeye. Tukasimama kwa barabara tukaanza kuongea. Akaniambia in case of anything nimwangalilie mtoto wake poa. Nikamuuliza kwani leo unaongea aje? Akaniambia shit will happen. Mwenari wake Janet Karimi nyina wa Newton augite mageria make maguciria murio wake utuko akuramukira njumaini matiatuika magucira matunda no ati mathari mairoko no atuikire wa kumuosata kuigua na ai mwikire mai mathibitari undu uronania no wambite kurigitwa mbere ya gugauka gutewa. Mwana wakwa ena njira ya gutumwa baru kindu kingi nakyo kirani confuse ni rarigwa mwana ucio wakwa tondu aina njira ya gutumwa na aina njara basindano ningiendire kumenya amuviria thibitari kana mwana ucio ni ketha curikirwo na virwe thibitari arutitwe ku na ningiuria thirikari endethie menye mwana ucio wakwa ni kwaeaga kana ni thiri wa mundu aina guo ni murive ni tondu ni regwa mburiritwo ni mundu wa bata. Andu a muciĩ na arata arĩa marekinyĩtie gĩtuo kĩa borithi kĩa Embu makĩandĩkithia ndũmĩrĩri ya kũragwo kwa Newton nĩ maũrĩtie ũthuthuria wa kinyi ũtuĩke wa gwĩkwa na nĩguo
muci wa Newton utuike wa kuona kivoto. DCI matwire na matuchunguzire Newton turegua osirwa kuria Dallas iraoko aye mutume kiongo aye mutume na osirwa street ile aye na drip ya ndawa na osirwa street ile tumenya kana Dallas niko kwagire thibitari kundu mundu atumagwa without a P3 na before that tondo DCI nembise maina uwezo niturenda kumenya atiriri the last location cia Newton tondo nembise no amatrace thimo angikorwa matigakorwa maveto ripoti nginyaniru ya kuthuthuria gikuo kia Newton arata na andu a mucine mavecenete mukana wa kururungana Jumatatu ya kiumia giukite na mande akoragwo tutigakora twina information any ngareta comrades onde njirare wasani wote Kenya ngima na Embu tukamobilize Kenya mzima andu a mucie na arata Newton marorete mbongesio giteria guru niko kumathathaurira ria mwendo gwa watunganire na kitu yake na makire mogo kumatethereria ure makuge kivoto gyake. Dennis Fundi, Kameme TV ni tauniri ya Embu. Riu tunyotore na wedi mathako na tukwambiriria na guku bururi-ini kuria kirabu kia Gor Mahia kira ikinya rimwe mbere kuingira thiini wa mbitika cia makundi cia CAF Champions League o ni thutha wa gukorwo makigutha Al kuma bururi wa Sudan na bao 3-1 ngucanio iria irathakirwo hwao muthenya wa ira kuria bururi-ini wa Egypt. Ukoregwo Tusker FC muthenya wa umuthi makorirwo magitamurirwo kwao mucii na kirabu gia Zamalek kiharo-ini kia Nyayo kuria matamurirwo na bao 1-0 iria ni ngucanio ya mbere endia ya njohi kiumia twerekeire riu megubatara gukorwo makihotana mbitika iria igathakirwo kuria bururi-ini wa Misri magicokeranwo na kirabu giki gia Zamalek. I'm happy with this result, and we will have another big game next week to be qualified for the next round, but we still need to improve. We didn't play well, especially first half. I think we lacked courage and confidence among ourselves as players. The football, this kind of level, you must be ready as a player, individual first before the team. So that one we lacked a lot. Nobody was ready to compose himself and play as a team and get courage to face those our opponents. But second half, when we do some changes, we show at least urgency and good football and moving forward. Kifarwa kule jorwa icio cia ligi nene ya bururi honge cia ugitiri kuria kaunti-ini ya Naikuru ni ciambikite kihitahitano kia mubira wa